Sekta ya urimi wa mucere ndikoretwo ikiramatwo wega na arimi makoretwo makihuthira njira cia tene cia urimi na koguo magetha mao magathie na mbere o gukundera. Arimi aitu ni monete thina tondu mbegu ni yathukire tondu andu kuma research ya mbete gukurete njega ya mucere. Thina uyu niguo utumite ataramu wa urimi mambiririe gwetha njira cia kiriu cia kuongerera magetha ma urimi wa mucere, imwe yacio ari gwakwo gwa ceceni ino ya uthuthuria iria ikuhotithia ataramu guka na mbegu cia kiriu iria ingihota gwitiria mirimu na riera. Mimera ino turathondeka ni kuhota gukura kundu tari na mai maingi ni undu wa drought kana wagi wa mbura. Kuni turathondeka mbegu njega, at least high yielding, mbegu iguciara wega ina maciaro mari iguru. Mucere kaingi ukoretwo ugikurio mai-ini maingi na koguo riria riua riara mimera ino ndikuraga na njira nginyaniru, undu uria utumite ataramu aya mathundure mbegu ya mucere iria irihotaga gukura kundu gutari na mai maingi. Koguo tungihota arimi metikire gukuria micere yo eri ramate kwa mai makuria uyu wa thi nyumu nitukuthondeka mucere mwingi kinya ungifidia andu aitu. Mbegu ino oho ni kunyihiria murimi thogora wa bataraitha na dawa na koguo akahota kuona faida kumana na urimi wake. Kugakora riu mucere wendaga gwikira bataraitha ungia gwikira uticiara gora wagene guciara. Koguo tuthondekete bataraitha ugukura wega na bataraitha nini ni ukora yundu mwega muno gutethia murimi tondu ndarari kwa mbeca nyingi cia kugura bataraitha na mucere ucio ni uguciara. Gukiri uguo thirikari ni uritio ikirire mubango wa gwaka demu ya Thiba niguo kurwa na thina wa mai gicigo-ini kiu. Ceceni ino ya uthuthuria ni itanyitwo guteithiriria murimi gukinyirwo ni motungata na ihenya na oho kuongerera muigana wa mucere uria arimi makoretwo makigetha. Handu-ini ha Inooro TV, Titagwo Gathoni wa Njihia.